Ida karekereria roa kwa urire kwa ngoma ndagetikira roa kukionane na ugwati ari nyonagia njira ya muoyo matuko makwa mothe tondu hariwe uni nyingi ikeno kiingi guoko gwake kwa urio ginya tene kumaga maundu mari murio. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndokoragwo ahana mundu wa thi atumaga kure atumaga kware atumaga kuhutwo atumaga kuhunwo atumaga kugie buthi atumaga kugie ngaragu atumaga gukuo na no atumaga guturwo muoyo ni atumaga kurwaro na ni atumaga nginya kuhonwo. Maandiko make matheru maugaga no utihagia mundu na moko make na nowe ucokaga akamuoha. O maandiko macio matheru ma Ngai maugaga ati nowe utumaga nyone kahinda ga kumeria mata na ni amenyagirira ndikae kuhingwo ni higa kuguru. Iyo niyo moto ya mitambo ya nikio kiigaga ithui tugathagiriria Ngai. We uthiaga channel ni ya mitambo ya nikio kiigaga ugatushira ugaturaikira ugatusubscribera ugatwandikira thamaji. Ngai witu akurathime muno no tuhinyagira ngengere ya notification bell. Ngai witu arokuhingiria uguo witarite. Huko mitambo-ini ya nikio kiigaga nitunyitirwo ni kambuni ya Boma Epic Homes ni endia a migunda na migunda yao ikuria Nanyukie 50 by 100 ni muigana wa migunda yao na marakwenderia ciringi 195 deposit ya ciringi 60 balance ukariha o kahora na ofisi ciao cikuria town Shikarume Siamcourt building, that's it, third floor room number 303 na namba ciao cia thimu ni 0720 699 701 na Ngai witu aromurathima na o tamutugo kana o muthenya ni ngurehagira ageni a mithemba mingi ni ngurehagira arata akwa ni huragirwo thimu ni andu tutawaini makanjira ni mekwenda guka nikio ngwiragwo na ungikorwo wi hau ni muheani wa uhoro uyu mwega wa mwathani witu Jesu Kristo ni muheani wa kirira kiega kia Ngai no ukorwo hau wi mutumia na wi muheani wa kirira kia micii no ukorwo wi hau na ringi wina biro ya thibitari na ni kuremeire uka hura na mbeo tukuheaga hu ya mitambo ya nikio kiigaga na muthenya wa umuthi agoro kwi mundu murathime ni nie ndacerwo ni mutumia murata wakwa ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani no workmate etigo tukuga no workmate na ni ngwenda kugeithie wona akugeithia atwire maritwa make wona atwire maritwa make hau hangi ni ngukurira tugwika. Karibu sana. Yes. Amen. Mwiroreri wa nikio kiigaga. Yes. Wa mbere ndi mukenu muno na ngacokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa ndungata ino ya Ngai kuhe kanya gaka. Yes. Nigetha ngiuke mutambo-ini uyu. Niguo. Hote gukiumiriria ngoro cia andu eri kana atatu na ndimere ti theru Ngai witu ni ahotaga. Wa mbere njitagwo Lucy Irungu. Yes. Na makiria mothe ni honokete. Amen. Na ndungataga Ngai wakwa na weini. Amen. Yes. Lucy Irungu. Ndio ritwa riake. Na ohoro wa kuga mundu ni ahonokete kana ni muhonoku ni gwitikirio twitikagirio ni kuri andu mararora na guku bara kuri mundu wanageria akaremwo no ithuĩ Ngai ni atuhotithĩtie na nikio tumburaga na mana roho wa Ngai ati Jesu ni mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ tunakiri na ndimi zetu nĩguo uigwe muciruce Ngai twakurathime ni undu wa guka amen ni turarithie thikũ cigana ona no Ngai ni angenagia muno tondu mahinda maria magirire wira wake niguo urutagwo yes uria we endete niguo Lucy Irungu no kwao niku kana gicagi ndiku wa mbere nyambe njuge Lucy Irungu ni mutumia uciarĩirwo mwena wa Rodiani ya Naikuru Rodiani ndire Naikuru Kericho County Kericho County mwena wa Kericho
na kå nä kuo ndaciarä gatå ra getagwo Kahurura. Kahurura Kahurura na tikarä ka må kimo nä gä cagi nä gä cagi gä Kahurura nä gä cagi gä tagwo å guo na nä kå ndå kwega nä tondå kå u nä kuo ndagä korire na nä ngenagä ra Ngai må no tondå rä a ngå kiuga ndathiä gä cagi nä ndä gä cagi nyinå kaga koguo ngä ciarä rwo kå u na ngä kå rä ra kå u ngä coka ngiuma kå u ndä na mä aka 15 15 years 15 years he was very young ndarä mwana ndarä mwana no nä guo ingiuga ndanjä rä irie kwä rå gamia na kwambä rä ria gå tuä ka independent yes at 15 years hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndĩ na mä aka 15 nä guo ndakiumire må ciä na ngä thiä ngä ambä rä ria må tå rä re wakwa må tå rä re å takä rä må hå thå må no tondå niä kamburi ndambä rä irie wä ra wa nyå mba ndä na mä aka 15 15 years umite Rodiani nyumite Rodiani nä ndä kå kidogo tondå gwitå nä Njoro okay uguo karugano kana hau nä ndä gä koyo hanini na 15 years nä mä aka mä nini muno no Ngai ndakä roraga å guo very true tondå no tå gä thomaga nginya mandĩko-inĩ ũrĩa eyamũragĩra andũ ona marĩ anini wambĩrĩria wĩra wa nyũmba ndambĩrĩria wĩra wa nyũmba wambĩrĩirie Rodiani kana nĩ kumagara waumagarire aca ndiawambĩrĩirie Rodiani ndambĩrĩirie kũndũ gĩtagwo Naivasha kũu nĩkuo ndathire na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩguo yarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ thabarĩ ya kumagara ũguo ngakiuma mũciĩ tondũ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndaumire ndarĩ mũnini koguo ndiakiumagaraga na rĩu ndagĩkinyire nĩ ngũkiuma mũciĩ rĩ nĩ ndakiumire na ngĩthiĩ mwena wa Naivasha na ngĩruta wĩra 1 year mwaka ũmwe ngĩcoka ndauma Naivasha nĩguo ndokire handũ hetagwo Banga-inĩ Banga-inĩ ngĩkĩruta 2 years yes connection yarĩ yao ya nigetha uke Naivasha nigetha njuke Naivasha tondũ no nginya korwo tuokaga atĩrĩrĩ nĩ tata mama atianga njirani aca ndekire atĩrĩrĩ nĩ nyendaga kuga ũndũ ũyũ nĩ tondũ he mũndũ hihi ũtũraga emenete kana mũndũ akona nĩ tondũ arĩ na kĩambĩrĩria kĩũru akona tata angĩ make it no uma nĩ atĩ kĩambĩrĩria kĩa mũndũ no gĩthũke no kĩrĩkĩro kĩa mũndũ nĩkĩo gĩa bata mũno makĩria na gũtirĩ kĩndũ kĩega kambũri ta kwĩhoka Ngai tondũ wehoka Ngai thabarĩ ĩrĩa ũtwaranaga na Ngai ndarĩ hĩndĩ agũtigaga na niĩ ũnyinyi-inĩ wakwa o ũcio ndĩrauga wa mĩaka 15 niĩ ndi ũndũ ũngĩ ndoĩ tiga Ngai ndakũrĩire kanitha-inĩ wa Disciple na nĩ ndathaithaga Ngai mũno ona gũtuĩka mathĩna marĩa ndagĩcemanirie namo nĩmo magĩtũmire hihi nyume mũciĩ tondũ ndaiguire ndingĩkĩhota gũkĩũmĩrĩria rĩngĩ nĩgetha ngiumagare na niĩ ngakĩethere hote kũrũgama ta mũndũ ndakonektirwo nĩ kairĩtu ona ndingĩririkana ũrĩa getagwo nĩ tondũ ũcio nĩ mũirĩtu wamenyerete gũkiumagaraga we agathiĩ agathũkũma na agagĩcoka gĩcagi koguo niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ no nyende ona nĩ kumagara nĩgetha hote gũthiĩ kwĩrũgamia agĩkĩni connect na nĩ ndirikanaga ndauma mũciĩ tondũ ndaumire thukuru ndorire na uniform koguo rĩ niĩ ona mami matiumĩte mũgũnda mena baba ngiuma ngĩoya kabagi karĩa ndarĩ nako ngĩgĩkĩra tũkuo tũrĩa ndakĩhotire gwĩkĩra na ngiuma ngĩthiĩ ngĩrara kwa mũirĩtu ũcio ndarara kwao rĩ rũcinĩ nĩguo ndagĩtwarirwo ndambire gũtwarwo Moro gwĩ sister ya ũrĩa warĩ anyandĩke ndauma Moro ngĩrara ningĩ Moro mũthenya ũmwe ndauma Moro rĩ nĩguo ndakĩrehirwo Naivasha no na mũtumia ũrĩa wanyandĩkire rĩ mũtumia ũcio nĩ amakire nĩ kũnyona tondũ wa mbere nĩ kwĩ mwana ũngĩkorwo na mĩaka 15 na akorwo ena mwĩrĩ ũronania nĩ akĩota atarĩ yake no uma nĩ atĩ niĩ ndarĩ na mwĩrĩ mũnini biũ nĩ ndonekanaga ndĩkana koguo ona nyona rĩ ambia kĩnjĩra ai ĩna mĩaka igana ngĩkĩmwĩra kĩnjĩra nĩ ũkũhota wĩra ngĩmwĩra nĩ ngũhota in a period of 1 year hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra kũu brother yakwa hena brother yakwa ũmwe na nĩ acokire agĩkua nĩ anjethaga mũno no nĩ tondũ ndiakĩrĩ hĩndĩ ĩyo na thimũ ndorire ngĩthiĩ kũ nĩmendaga nĩgetha ndagĩcoka mũciĩ rĩ ngĩcokio hihi thukuru kana ngĩkiuge thĩna nĩkĩ nĩgetha ngĩke atĩa ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre but unfortunately matianyonire tondũ niĩ ona ndauma Naivasha ndiathire mũciĩ ndacokire rĩu ngĩambata na Nairobi ngĩconnectwo rĩu na Banga-inĩ naguo kũu ngĩruta mĩaka 2 ndaruta mĩaka 2 rĩ
hindi yo niguo kwari na bara ya 207 na ni kwari kuru muno bara ya mbiriria ri niguo ndaumire na kuu na mai mama makihorwo na makiingatwo makiurira kwa mayanti na gukuguo Murang'a koguo ni ndauma wira banga-ini ri hindi yo ya bara ndathire Murang'a koguo na mucii andu ni maingatirwo ni mahurirwo nyumba na icinirwo kira kindu kiari kihiu gwitu na 2028 niguo my brother oragirwo ni ndo bara yo aya ni koragoragirwo after 207 ri kwarwo ri 208 ri kwina ndo mekaga revenge na brother yakwa hau ni ho akwirire koguo ri mami maingatwo moka na guku Murang'a ri nie riu ndiria ndorireirie kuria mariri nderirwo no thire Murang'a megwa tata ndiathiete ringi gwa tata koguo ndathia ngiuragiriria mwana mpotefu arakia ndawita gucie ndio munini koguo ri ni ndathire no akiona iko ndaumire na 15 ri that means ni hindi ona ndiakinyetie 18 nguciona ndiakinyetie 15 iyo tondu rindirikanaga ngithie mucii 207 ri niguo ndari na miaka 17 so hindi yo githi Murang'a ngithi Murang'a ugo wari kindu na ndaumire mucii na 14 hau uguo yes ngithie Murang'a na ngikora mami haria maikaraga makomborete kanyumba kanini muno maraikara mami na brother yakwa na sister ciakwa igiri na tugiikara nao tuikara nao ri niguo ndacokire ngicoka ngitirwo wira na gukundu gwitagwo Mwihoko ko ino ma ya Githurai Mwihoko ya Githurai na niyo ndiginya umuthi tondu ndiacokire kuma Mwihoko ringi ndiacokire kuma Mwihoko ringi ngigiuka Mwihoko na ngigiikara kuo na nikuo ndatwikire nginya settled na muturire wakwa he handu tana gweta ndinaigua ngihika raini yo yothe rio ndakigweta horo wa gutika kiria settled no ndagicoka ndathie Mwihoko ri ndathirio wira wa nyumba ngikiruta mwaka umwe ona ndianinire mwaka umwe ngikihika niguo ndahika ri riu niguo muturire wakwa wambiriria hau ngigia ciana na ngwiciria kaburi wano na story yakwa social media ya kana kandengeretie muno kari na thina wa ngoro na kau ni ga second born in the year to ndakagire 2010 niguo ndagire kairitu kau ndakagia ri ndiamenyire kena thina tondu ndagire ni mwana wari very healthy yes nari munene muno ari wa 4.5 but thina uria ndekire wa mbere ri ni ati ndiagiriire mwana wakwa thibitari nene yari na facilities na machine cingiamba kurora mwana kana hiye na gathina nigetha thina umenyekane tene ni ndagire mwana wakwa ga clinic kanini tondu ndakigwa ndi strong ndagitwarwo hau ri ni mwana wakwa ari ngigia mwana na to mwana wakwa ari very healthy na ari mutungu muno ri ngiha mwana ngiinukia no mwana ucio anyitwo ni kahoma to ni arwaraga tuhuma muno ri atwo gukorora ri ndakorora uria mundu akoragwe composed guikorora nwe ona mwana ikorora nuonaga no riu ucio akororaga ukona tangi akomete ukona tangi ruga tarakorora tangi mwiri wothe ura bounce like ni force inatoka nikiundu kirauma nikiundu kiroka na hinya muingi muno nginya ikana takiramuika iguru aigirigwo ni thina uriku uyu na ani na miaka iri ri ngioya ngimutwara thibitari ngithie mwana akirwanga ngane asthma agena thina ngoriku na ndamutwara ndagitari ri ngira ndagitari atiri kuringana na uria mwana wakwa hana ri ni tondu ningite mwana ungiri mwana wakwa ndara behave ta ciana ici takana gaka kangi ka mbere akinjira niki ngimwa mwana tondu tha ici kuringana na uria hana ri mwana ni arwaraga muno na ndawa ni turakimuhe mukathima mukauga ngane ya asthma niki no ni ndamurora ni ndiriguithika hena gathina kangie nako no menye hindio ni hindi mwana areruta ri gutembea no mwana ucio atembea hanini ni wani aranoga anakuwa so weak aingirigwa atiriri na ni ndete kana gakangiri gakari niki akianjia kukindariria akinjira tariu tha ici we ungiuma haha wirwo tengere ihenya ugukinya hari ohume no tha ici he mundu ta Catherine dereva ngirwo atengere eguthiuruka guku na ndanoge koguo ri akinjira miri ya andu ndihanaine ngirwo ndige kuerera mwana uyu wa mbere no uyu ungi tari the same agikiuga ni sawa
mwana ninge ni na miaka enari yani in short mwana ucio ikaraga kirwaraga tondu na nita hotaga gutariria no ni thio ke discover mwana ena gathina ai mwana ena gathina ai mwana uyu uri asa riu finally ri mwana wako amenyekanie ena thina wa ngoro ena miaka itandatu na thina wari kuma ari o munini na gutiri ndagitari wamenyaga na gutiri ndagitari in fact riu haria ndathire ndagitari riu ona ni kunuma makinumaga majatiriri yani wewe ni mama mkubwa hata kweni wewe haujawahi soma ndungihotire kumenya mwana ni murwaru na condition ingimera tiriri ni mwana ndana mutwara thibitari gerwa gani asthma gerwa gena thina uriku gerwa ginya ndimuthimithagia ndakitwo ginya ndimuthimithi murimu wa sukari tondu mwana ni ahutaga muno na ahutaga kanji kuinaina na nona icio ni symptoms cia mundu ina sukari riu ri mwana wakwa ndake na sukari ndamutwara Kiambu ri tondu ni ndirikanaga ndambite kuma fasting tondu ni ndenda kumenya mwana 6 years ni anjiriri gutwika worse akeji kugaruka geji kuona mutwe geji kuona maitho geji kuona moko ngiambiriri kuona ndwara yani riu murimu wake ukiumira undu riu niwe yanika ngira Ngai ni ndenda kumenya kiria kigia mwana wakwa na tondu Ngai nduri wahitha andu aku ndundu ndenda kumenya ni andu magithi Christmas ndathire kirima ngithina ngithaitha Ngai muno ngira Ngai undu ni muhithiku muno na ni ndiraiguithika mwana wakwa ndari sawa no nigetha muno ndakana hofanirio Ngai ni ndenda unyonie kiria kiramugia ni ngiuma kirima ngigira ciana new year wa soso wao ngioka nao kahega kwari hindi ru ningite thandi no akiwe ru na 6 years riu kugo ningite kanaga gatatu kahinda inuka nako gakirwara ngamba ngatwara thibitari ndatwara thibitari ri ndagitari kijani climate ni ndu wa gicagi ngikiheo dawa ngimucokia mucii ndakinya mucii thutha wiki imwe riu uria ndahoyagira akirwara na reke ngwire Kamburi mwana wakwa ariagwo ni mutwe arugama uguo gwathi kumuoya akoiga mbu tondu nginya ndirenda kuinainio anjiraga atiriri araigua ta kwina indo irainaina mutwe cina ruo kugo nginya kumuoya iguru guo ndendaga ngimutwara ndagitari akinjira atiriri ati no climate no toyungi ngiheo dawa the same ore wa mbere ndamuhe dawa ni ahonire no ndahoyagira ndamuhe dawa ndahonire igiona aca ngiamona ngitwara Kiambu na tondu eheirwo ndirikana kwari Saturday ndamutwarire na no thibitari cia thirikari weekend uria gukoragwo ndamutwarire Saturday ndamutwara ri mwana ngigibanga raini mwana ni igwire uru biu akirorwo ni ndagitari wa mbere ai ndagitari akinjira atiriri mwana waku ni ari condition ya ngoro igithituka ngimira ai asa akinjira toka ngutware he ndagitari ungi akinjoya akiamba gituga na yangi agikindwa kwi ndagitari wari hau muhindi ndagitari akirora mwana ona matamwikite undu akinjira atiriri mwana uyu ri ona ikondo ri werwo ri kuringana na uria hana makimurora kanwa makimurora moko mwana no na mikiha ni mwana mweru muno no ndakwira mikiha yake yakira handu ni ungehotire kumitara ginya ya mutwe guku ginya yani everywhere kija mwana uyu ona ngiko tuti turamenya mwana ina thina wa ngoro ekemaki nyokumaka ngira ndagitari atiriri riu ri kumania na riu ri njike atia kijerege tombe thuthi muhure mbica x-ray ya githuri tuone uria ngoro ihana mwana wa githia kihurwo mbica ngiona makururira mwena wa ngoro makinjira ngoro inenehete ni nyimbu nginya riu haria yagirwo gukorwo eriri image squeeze ndiriganira hari kaundu riu ikarite ni uria nenehire tondu ni nyimbu makijongiona ngoro ihana uu ni kumanisha ina thina koguo ni kiria tugwika tugutuma Kenyatta mwana wa thia hurwo scan itagwo echo scan iyo ni ya ngoro athia hurwo scan nigetha kumenyeke kiria gitumite ngoro ino ibi uguo tondu ti njega nie rugendo rwambiriria hau ndiagiciragia ndathie nie ni kaundu nguthie muthenyo next ndoke muthenyo uyu ngithie ndikirio na nyinuke na mwana ari mwega ndathi Kenyatta on Monday ngirwo buku ngobuku na 2 weeks scan iyo ngikiuga ni sawa ngebook muthenya no agikinyire riu undu wake makirire atiriri ndona ndagitari magita no magika scan metanire ngari watiriri ekariki maririe guku maririe ithungu meranire anga tu ni ndaigwe ndagitari okiuga atiriri oi mwana uyu ri okay it's not too late but condition ino ri ndiuria tukumihandle for now
na ni uraigua ndirakiigua riu ona ndigiokirie riu ndayoka murango-ini wa scan tondu ona ni ndigirwo ati niki no gwitana maretana no gwita magithomaga finally ri ndagitari mwakinjita akinjira madamu mwana uyu ri ena thina wa ngoro na nituone na marima matatu na thina uyu naguo ri ti hindi wagia ni uthiete ugakura agogeka atia angamukia anga pulmonary anga A blocked mwana nginya ni ara strain nginya oxygen mwana wako athimwo oxygen ri hindi yo yari ki hindi yo anga yari 70 ndekinyago na 80 na no yagirwo guthie 100 oxygen thini wa mwiri kugu mwana wako ni strainaga acenjetia kana mwana atwi ahanaga papu no riu ri o mamitaga blue baby mamitaga blue no riu ri we ukirora mwana ari wonage erangi wa papu ngirwa atirire riu ri turenda tukubukire operation na no nginya kwamba kugia na discussion inakuanga very big process ngirwa ni meguikara thi magie na discussion nigetha mamenye mwana we gwika operation iri ngimera ati discussion ni yari ni ona ndingĩririkana anga kwari 2016 makinjira discussion 2016 kana 2015 makijia discussion yeyo mekumika after mieri. What do you mean? Nona booking kata thikara ndaheirwo ka discussion ndorire atiriri tariki ici ni igakinya tondu mwana ona the moment kwaza ru mwana amenyekanie ni murwaru ri niguo anjiririe gutuika murwaru biu ngiuria atiriri ngai mahe tariki ici ciothe ma ni igakinya ici ngibukirwo nginya kiriniki ngithinge hingura fairo riu ni ndatinda no gutwara mwana kiriniki na ndatwarire mwana wakwa kiriniki a period of 1 year matari mahe solution ya discussion matari mahe solution ni atiriri ndathiaga nginya kundu mau ni Kenyatta mawe ngai undekere ma no ndakwira ni ndastrainire muno Kenyatta finally ngiona ni nguhu mwana wakwa ni kuhuruka horo ndio guku ndio ko ure ni ndathiaga ni ndaigua kwina thibitari cia missionaries athongu anga ni maroka ngatengerania nao ni thiete nginya na gukunyanyuki kundu witagwo Ndonyiro kundu kuraihu kwa Maathai na kuu ngathie nigetha onyone kana ni nguona uteithio wa mwana na gukiaga riu ndagitari umweri anjiria atiriri na anjirie na guthinikania muno tondu ona ndienda nginya kumugweta ritwa ndimutwarire mwana hindi mwana ni murwaru biu ajirire wewe chukua huyu mtoto ingia online tafuta pesa peleka mtoto India huko hatuwezi tukakusaidia kigwa ngoro yakwa yacoka ngiuria atiri mari ajira uguo njiki atia na niguo ng'ang'anire guku ngiwa mwana ngitwara Mata hospital ndatwara mwana Matari kou nakuo magithima kimuigirira githimi na no igwa guku guothe ri no ndirahuthira mbeca ngitwara mwana Mata hospital mathima mwana makinjira atiri ni mwana ni abatara operation na ni na ihenya no operation yake ndingigikika guku ethori ugwiko tore mwana India reke ngwire ndatumaneirwo nie ndageririe gwika harambe rita riu ria mbere hindi ona ndiakiuikaine hindi yo nie ndari na rwimbo rwitagwo gaka no gatoni ndikana ndaroinire season ini yo na ndathiete gwikira mundu backup town kwa mwanake witagwo Pius akigwa ndina thauti njega akihe appointment ya guka nyine rwimbo ngimwani ndire mbeca akijoro kana mbeca iria wina cio na orire ukarikia kuriha riu hindi ni ngai ni ahete rwimbo ruru gaka no gatu tondu ni ndagereire muno hindi ni ndathinikanitio hindi ni ndagite arata andu aria nginya muhoya nao manogetio na ni manogete ngioya mwana ngiciria riu ngairi ni ndirikanaga ndainuka na kiria mbere nderwo riu Kenyatta ni athinikania ni anja ndware mwana India Mata nayo ni ajira ndware mwana India ndainukire nyumba ngithingira ngai atiriri we ngai ukoragwo uwi muturire wa mundu onota na mwikira ndaini ya nyina koguo ngai no amenyaga atiriri kana gaka ndina kori ni ungi akehokeire mundu ungi wina mbeca utaga strain tondu no amenyete gutiri undu ko wikiriga kuri we ngai mwana no amenyete ni akarwara ni agabatara treatment ya mbeca ici ciothe na ni wetikirire oke moko-ini makwa ngai wetikirire oke hena gitumi ni ungi amuneanite moko-ini ma mundu munene mundu ono tangiatindira githinika mwana wa thondekwo na gutiri mundu ungi amenyire kwina ndwari teno no ngai ni ukureka ndangathwo menyekane thie ngihoyaga nginya uteithio
andu manyarare mamene iguru rigie mwana utondu ina gitumi ngigwa ndiko give up na mwana wakwa ngejeriria gwika harambe ndirendwo milioni na ndireka harambe yauma mbeca nyingi kauma 100,000 na hindi yo heanite tukandi haku itura rigima ni ndakigwa ataigioka githura ire ndihoe bathi-ini magetikira ngarugama ndari riu ni ndagite nginya na college iyo magetikira ngarugama bathi-ini ngearia nyone kana kiria ndihothagirwo rika ni nguthi nyonganiriirie njike ate ahote gutora mwana wakwa thondeko but Ngai ni mwihokeku na Ngai ni aritha mwanake wihona ni ngumugweta ha witagwo Kongowea Mswahili murata wakwa nona mwanake ucio ma etagwo Kongowea Muthuri okaga mwanake ucio arora mwana wakwa akarira akageri go posti kwandika akandika ga story ni yakuona yakuona followers Kongowea kio aiwe mwirutiri okaga harambe na ndiamuhea nginya fair aoka kang'ang'ana ma eka harambe akageri go posti online tuga posti no Ngai ni ateithirie kandi ndoyete ya NHIF igitikia kundihira $500,000 $500,000 na ni no njire mundu no na insurance iyo ona wona tari huthu muno ya wikagira ciringi 500 mweri iteithagia mundu ni oe iteithagia muno ni iteithagia tondu maundu mangi matingikugia especially kwanza riu guku guo Kenya riu tigana maundu macio maguthi na nja ikindihira $500,000 kugo tubesha turia ndacokaniriirie ri ngiona ngani ndakinyirie 700,000 yes ngiona riu ndina fair ya mwana na fair yakwa na kwina deposit ya NHIF yes tukiaraniria na madagitari na kuria magitikia ni mekunjia na deposit mbeca cingi ciethagwo uguo niguo ndathire ngithie thibitari India ri riu de India thibitari itagwo Fortis ndakinya thibitari ri mwana wakwa makimurora ri makikinjita kamucemanio ko gutire ndiri ko thia ona ni makwiraga ona marwa-ini mao mako mandikite 14 to 15 days ogukorwo rikiirio everything ko ri ndai na mwihoko ndakinya ri na makianjiriria procedure cia mwana gwikwo test gwikwo agandå tukiadimitwo tondu ithuĩ na tuoirwo ni ambulance airport makinjita ndagitari munene surgeon ruria warieke mwana operation akinjita akijia condition ya mwana wakwa ambire kunjira atiriri mwana wakwa ara survive by the grace of God na njirio ni Christian na kinjira thakame ya mwana ucio ona ndikinyaga wega nginya mahuri-ini no nao matiwe tondu mukihore ukinyagia thakame mahuri-ini ona o matiwe kuria thakame weragera etheire njira tondu muki ucio nginya no wahinganire makijia mwana uyu ri ntukumika operation but kindu kia mbere operation ino no tumike mwana hone keri no tumike ngoro hone atuike damage ni meciria ucio ni tuhu gatatu no tumike ngoro hone mwana uyu atuike damage thiini wa mahuri na mahuri ma damage matiri repair ngimera no na nie ama woman of faith na nie ndiretikia mwana ni guthondekwo na ni kuhona amen makioya mwana muthenya operation yo gikinya ngiumagaria mwana nginya thieta murango kihingurwo na ni ndamu encourageaga muno ona ngikorwo ari mwana ucio ni ndamwaragirie na ndamurutire riu kumwaragita mundu mugima hindi na miaka igana hindi ari na miaka 7 getagwo ate tago miri wa boy na miaka 13 mbire turu mugima ni ndamwaragiria muno na ndamu encourageaga muno na ndamuonetie ati ni kuri na Ngai ona nie mamu anyu ingikorwo itari ho ndamwiraga we na Ngai na Jesu na roho hau ko peke yako ndamwiraga mami ona ri uko magitanda-ini kiu wingire thieta wikore itari ho ndukana igwe we wika we na aria mena hinya kungira no na ndungimona no me hau kugo ni amenyaga I'm not alone yes mwana kingira thieta ithaa ria mbere rigithira ria keri ria gatatu ria mathaa mugwa ndioja jetereire kiria riu kiriumira ngweterera kana kurura kuri na ndi wika oikai ndari wika communication ya andu a mucii ona hindi ndiaragia nao no ni ndimerire mwana ni ingira thieta ni ngikara njai ngiterera ngiro mwana wakwa ni oima ngithi ngimukora ICU
ndagakora ICU tondu hindi oni hindi gakiuma thieta ni kang'ang'atharu biũ ri ni uria ndonire mbica ya mwana wa ihana ngiuria ndagĩtarĩ kana no hũre mbica nĩ mangirĩtie but ngĩmera reke ihũre mbica ngĩmera this is the part of my testimony mũnjĩtĩkĩrie hũre mbica na ndetĩkĩririo ngĩhũra mbica cigana ciko laptop-inĩ yakwa ngiuma nacio mwana thutha thikũ ithatũ rĩ nĩ okĩrire na akĩanjĩrĩria kũhona na mwana akĩambĩrĩria gũceraga thibitarĩ akĩinagĩra andũ ainagĩra manasi kuma kama Mary come and sing for me okona gateng'era gagoka ndio we no kurira nĩ gũkena ni ndio ndĩ mũkenu nginya mbica nĩ ndũmire mũciĩ video nĩ ndĩmatũmĩire mwana ona nĩ mũhonu ndigĩtie mũthenya ũmwe ndarĩ to mũthĩ rĩu ndaumaga rũciũ heo marũa ma flight nigetha njĩrwo mwana rĩu nĩ mũhonu thiĩ nja ya thibitarĩ njikare kuo njeterere gũcoka Kenya tauga mwana wakwa kũrwara nikinegi anjĩrĩirie oxygen rĩera akĩanji kwaga rĩera ahaya aruta kuroti cia thakame gĩtũrũma ndagĩtarĩ magĩũka makĩoya mwana kũmũrora rĩ nona ũrĩa manjĩrĩte mahũri no madamage mahũri maiyũrĩte maĩ ũguo makĩoya mwana magĩcoka nake thieta makĩnjĩra magĩcoka mathiĩ nake rĩ makĩnjĩra rĩu no nyume nja ya thibitarĩ nyambe thiĩ njikare nja nĩ mekũni uniform macugurĩkĩra mwana magĩcoka makĩnjĩta rĩngĩ magĩthiũrũrũkĩria arĩa marĩ na arĩa othe macugurĩkagĩra Mary na surgeon rĩu niĩ ndonire atĩrĩrĩ mwana wakwa nĩ akua kũringana rĩu no rĩa moka makĩnjĩra atĩrĩrĩ ngũcia nĩ twagwĩkĩte counseling na tũgĩkwĩra maũndũ matatũ no twĩke mwana operation ya hone kana tũmwĩke a damage meciria kana tũmwĩke a damage mahũri rĩu mahũri nĩmo marehe thĩna na nĩ tũgwĩka ũrĩa tũkũgeria no thaa ici mwana nuthu half no a survive kana akue na makĩnjĩra rĩu ona nĩ twakũhe rũtha no ũhũre nginya baba wao ũmwĩre either mwana no a survive kana no akue rĩu ngĩmenya rĩu niĩ Ngai tondũ ma nĩ ngwĩhokete niĩ ndirĩ na ũndũ ingiuga tondũ na ingiuga mbu Jehova ndirĩ ũndũ ingĩhota gũcenjia Ngai ona ingĩrĩa ndĩgaragarie niĩ Ngai ndirĩ ũndũ ingĩhota gũcenjia no ũndũ ũmwe ndarĩ naguo I was very strong na nĩ ndarĩ na ũma niĩ mareke ngwĩre angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩguna mũndũ wa Ngai nĩ wĩtĩkio ona ndũgakorwo na wĩtĩkio mũingĩ aca ta korwo na kau kanini gakomenya Ngai nĩ ahoranagia ningĩmera mwana wakwa nĩ ekũhona makĩnjĩra even as we believe so na ngiuma thibitarĩ ngĩinũka ngĩthiĩ tondũ nĩ ndagĩkomborete guest room ngĩthiĩ ngĩhingũrĩra maĩ bafu ngĩthamba na ngĩra Ngai niĩ baba ndikũrĩra rĩngĩ na nĩ ngwĩrĩte kũigana Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtoĩ gũtirĩ rũgano rwa mwana wakwa ũtoĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu Ngai ndĩrabatara gũkwĩra niĩ Ngai nĩwe njetereire na ndĩna mwana wakwa nĩ ekũhona niĩ ngĩthamba ngiuma na ngĩthi mũkawa na ngĩgĩa na thayũ mũingĩ biũ ngĩthiĩ mũkawa kwanza ngĩtia chips na ngũkũ kwĩ ngũkũ njega mũno ngĩrĩa ngĩũmaka ngĩcoka nyũmba na ngĩkoma na ndiathire nginya thibitarĩ kũrora kana mwana wakwa kana nĩ okirie kana nĩ athire kana nĩ ekire anga atĩa na nikalala rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩguo ndakorire ndagĩtarĩ nĩ mekũnjethaga ngĩkĩoya boda ngĩguthũka nginya thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩkora makĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩingĩre ICU warie na mwana nigetha akuona rĩ strain kwaria rĩ mahũri make nĩ mekũhana rĩu ta marenda kũruta wĩra agang'ana rĩu atafanya kazi bila machine at least rĩu nigetha etĩkire gwĩka atĩa kũmarutithia wĩra ngĩthiĩ na ngĩkora kana gakwa niĩ ndawe mwana wakwa humbĩtwo nĩ kĩnyamũ kĩnene gũkĩra gĩkĩ no nĩ kĩnyamũ ũrona thĩinĩ ahumbĩtwo kĩnyamũ kĩa thaburia kĩa rĩera ngĩmwĩra Mary ona angĩkorwo ndũranjigua na matũ maya ma mwĩrĩ thĩinĩ waku wĩ muoyo na nĩ ũranjigua ndakeria fight back ndakeria mami nĩ ũgũtũra na wewe wa Ngai na ngĩmwĩra no na andũ aya othe ũrona haha ICU o mũndũ nĩ arĩ mũthenya wake wa kuma na mũthenya waku wa kuma nĩ ũgũkinya
na nĩ ukuma guku no hotani ngimwira ngikorwo nie kanua gakwa gatikana hota muthenya umwe kuruta wira njuge ati Ngai ni ahonanagia kairetu gakwa ni ukaruta wira uge ati Ngai ni ekaga na ngiuma ngigatiga kuu mwana wakwa agithie riu kurikaba na akianjia kuhona na akihona na ikinye hinda riakwa ria kwenda gucoka riu mucii riu thina wokira ningi riri ni twacokio riu ningi thibitari bill ni yabatira na no igua ona hindi yo ngithie ri ndie na mbeca enough cia deposit mwana yahona riu ningi ndaji stress cia bia he guku ri andu mang'ang'anite methete mbeca kiria mona magaikia igikinya handu ngiremwo ni kuriha bill fiu gitigwo na thire wa 600,000 ngimoria kanona no matigwo na document mahetuka heo tukatathi nginuka nako matigwo nginya na passport na indo ciakwa iria mekwenda gutigwo nacio nyambe nyinuke tondu the more ndirikara thibitari the more bill irongerereka na kurara ku utuko umwe yongagirira 20,000 itano muthenya ngimera ni njetekeriai tondu tubeca turia ndigitie ri no hote guikara na tuo guest no guku ri thibitari ri mbeca ni irathie muno magitikira thie njikare guest room Ngai ni atumanagira mundu wake njikarite guest room de hopeless mbeca ni ciagire gukire andu a embassy na matiatumitwo kuri nie matumitwo kwi mutumia ungi wari mugithi no mutumia ucio ri ritwa riake ria mbere tagwo Meri makinya stairs ni tondu nie ndari riko ri twahuthagira riko rimwe na andu acio angi makinya stairs ni ndi riko ri metanire Meri ngeigua ta metana mama Meri ngetika makiuga tumefika ngimera karibuni magioka makingora makinjira tutumitwo magweteire ritwa rihana ta riria muthungu makinjira tutumitwo ni ndigikirikana ritwa riu ni aronire gathina karia winako na tutuma tuke tugucugurikire ume gundu guku ningi kiuga Ngai ni watumana mistaken identity Baba kumbe kwi mundu ronire uhoro wakwa social media ona thina uria ndirarira guku Jehova thank you andu acio mari mutumia na muthuri magiikara thi magithikiriria rugano rwakwa no na ti matiokaga gwakwa asa ona tinie ngimahe rugano rwakwa riu rukihutia gukira uria mokaga kurie rukimahutia rukimahutia gukira uria riu mokaga kurie finally niguo macokire makirealize tinie makijana unaitwa nani ngimena makijira I think atatu kwetu nakuja I think si wewe no makijira na tondu no hatohe rugano rwaku no na rugano rwaku ni rurito ni tugucugurikira ni kuma kundu guku Ngai makiaria na thibitari igitikira kugia na agreement na ithwe tucoke Kenya turirihaga mbeca kahora for the first time thibitari ya India gwika uguo ndari wa mbere ona ni manjirire tutire twetikiria mundu acoke Kenya na thiri wa thibitari wa mbere tugicoka Kenya twangana kuri ha mbeca na hindi yo menye mwana ni acoka koguo no ndiramutwara kiliniki nditi ni nene twari ha nuthu ya mbeca iria ri anga makiona ni turastrain magitwivira bia ni thimu maugire tugire document citu ni matwivira mbeca ha Nairobi ni kuri andu mandikanagira makiuga ni matwivira mbeca icio ciatigara 300 na ni uguo na thiri witu githira uguo ona Ngai ari hanita na fio ni thabari yakwa na Ngai ona ngikinya handu oigeru ndegutwarana nanie ni no ndimwire mwathani ni Ngai ndire no ndungi ona haria ni haiganu hau ndi haiganu ni Ngai ndire no ndungi riu baba na ndingicoka thutha na ndire handu hangi ingithie Ngai tiga gutwarana nawe tu ni ndingiuma kwa Ngai to no ndigo ni kukungi ona rathiku ni kukungi ingithie ona ruzo ruku tugukigoka ni Ngai ni njikire ciama na ni ciama hotaga gutara uguo ni ngiraga rimwe ona ingicemania na kaundu ndathi mbere ya Ngai ungithi kumwira ngaririkana maria njikire ngamwira baba ni ndagutia ni tondu kwina irimo wana njehereria ndio na ringi uririkana ugakira
niona nä kå rä ra ndä raga rä u ndä mbere ya ngai ngarigwo atä nä atä å ngä ingiuga nä thä na å rä kå å yå ngai å tangä hota kå njehereria na marä a maritå wananjehereria gaka nä gatå ngaigua rä u ntarä u ndä ranjä kå gia ngai na gå tinda ngä mwä ra wakora må ndå å rä a arateta nä tå maå ndå ĩni one rä u ndoraga må ndå na nire ke ngä kwä re nä njugaga nä wega ngai angereirie thabarä ä yo tondå ona ingä kora ngoro ya må ndå ä kunä kä two nä higa rä igana å niä nä ndä mwä raga nä kå rä na ngai å hotaga na ngamuonithia gå tirä kä rä ma mbere ya ngai kä ndå gä a bata no kå gä a na wä tä kio å gä a na wä tä kio na wä hoke ngai na ndå kanehoke andå anyu ndå kanehoke arata ona ndå kanehoke må hunjia waku andä ko moigä te atä å rethe wä hokaga må ndå wa thä nä må rume ndå kanehoke må ndå tondå må ndå wa thä no agakå rekia ihinda rä aku rä a gå batara no ngai ndarä hä ndä atiganaga nawe ona werå-inä å cio å rona ta wä må ritå må no ngai ndarä hä ndä atigaga wake twana tå tå nini gaka gakå rå kaugaga atä a konä karä na stress må no tondå operation iyo ya 2017 yekä karä 2017 aikirwo 2017 gwekirwo ya India 2020 ri ni arekirwo ingi ni arekirwo ingi guku guo Mata Hospital no ni kuona kuonekanite kuria atumitwo ri marima macio mathingwo ri he handu harambuka na gukionekana riu aga gutangikirwo na ihenya ri ni gukurehe thina na tondu maugite nakuo ningi thie India ri ngai nake agite manjira oi ni bara ciakwa ngai acirwaga nginya ndi toro gukigea na ndagitari guku na mwana wakwa agithondekwo 2020 kiria baba wao ruga atia riu ri nona thabarĩ yo yothe ni atumire ndungata yo ihonoke haiya na akimenya ni kuri ngai ni kuri ngai ugaruraga maundu ni kuri ngai ukaga ihinda ria gutumanite muno na akihonoka na akirumia koguo ni kuri undu we ngai endaga gwika ni kuri undu ngai apapacite gwika iguru rigie ndwari ya mwana ucio ata wezi jua no ko maundu na tondu mwana yao ni no ko maundu macio mothe ngai ari ha mena ruo guo nigetha akahonokia ngoro iyo riu mire gesawa mire thaici ndanyuaga ndawa mwana ucio tondu thukuru tugithie cukuru ni ndamutwaraga na hindi ndia kino hoti either ndimuigire mugongo kana ndimwitirie nduthi tondu angihotire guthi angiumire haha akinye haria akoragwo ahumite anogete ndari na hinya ukona ginya ni ekugwa athomagira ko thaici athomagira Mwihoko primary na hindi aingira junior secondary ona ni hari turi twa my brother tuthomagira ko ni thukuru njega muno ni thukuru njega muno makiria riu ni ndaingira junior secondary na thaici gutiri undu atangika gutiri handu atangiambata gutiri kundu gubaithikiri ekaga maundu mothe mekagwo ni mwana wa kawaida na ndari ndawa ya mundu anyuaga mwana ucio ariagwo ni mutwe kamburi akagwa ngamuhe ndawa akanyua ikahana tari ndi ginya yokiria mutwe makiria akarira kegaragaria ngamwirorera ngera ngai nona nie uwira ni waku riu ndatura itanamenya ri ndaturaga ndanyitaga mwana ogwo to hindi nginya ni agwa ni agire riera ngaguthukia thibitari mwana ri ndamutwara kundu ta thika ri agathia karegwo makajira unu wa condition uko impeleke daktari wake no ngikona na cardiologist daktari shini kubuko ibukagwo daktari cia ngoro kugo ndamutwara thibitari ici cia kawaida igakorwo bado no thina riu ni ndamenyerete mwana wakwa agwa ri ndamunyitaga uguo ngamwambararia ngera ngai nuona uyu mwathani ndikwaga toro ni undu wake wira ni waku na ngamwihokera na ginya utuku nie ndakoma ginya hingurite mirango at least nyumba kugie na riera tondu mwana athithinire ni agire riera ni twagire gukoma mwana aririre arakwira tu nasikia vibaya na ndarakwira hare haramutura na mwana munene hindi yo no mwana ucio ukona ena thina ni agirikire ni aririre ni agire ria ngahingura mirango yothe ngahingura dirisha tugaikara gwakia tugaikara gwite-ini na ngira ngai ndigutwara thibitari nginya ucokie nomo na agacoka agokira muthenya agathia gathaka undu cio gathira ningi akanina wiki ningi akarwara na ndikumutwara nderaga ngai uyu akuhona ni undu wa gwitikia ndi handu ngumutwara ngai na agacoka sawa
maundu mangĩ nĩ makĩeha niĩ ona nĩ thekaga ngĩmaria rĩu tondũ ndamenya we strong ũrĩa atumia arĩa strong. Amen. Na ngoro ĩyo rĩ ngoro ĩyo yaku nĩ nene nĩ Ngai na ngũciria nĩ werĩa ĩna mĩrĩ nĩwe yo nĩyo ndĩgakonkara ndĩrakwĩra ĩyo nĩyo na harĩ ũndũ ũmwe niĩ njũĩ gwĩtĩkia rĩ ũhoro wa gwĩtĩkia rĩ ti Ngai wĩtĩkagia. Very true. nĩ mũndũ wĩtĩkagia. Nĩ mũndũ wĩtĩkagia. Ona Ngai ũcio twaragia ũhoro wake rĩ ona tũtimũĩ tũtirĩ twamuona no nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩ twĩtĩkagia kuo. Na nĩ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ahingĩrie mũndũ. Ngai aroraga akona atĩrĩrĩ ũũ nĩ Lucy ũũ nĩ mwana wa rwara na akanjĩtĩkia na ndarĩ anyona rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kũu tũrĩ Ngai akahonia mwana ũcio. Nĩ wa mbere gathabarĩ kau gathabarĩ karĩrĩ gathabarĩ ga gũciara mwana akagĩa na ndiri ona mũrimũ ndũnamenyeka tondũ mũndũ nĩ aroraga na njĩra ya wari na nĩkĩo andũ maranagĩria. Wa mbere harĩ na gĩtũmi kĩnene mũno nginya kĩa mwana agĩe na ndiri ya kũmenyeka tondũ ko mwana ũyũ nĩ amenyekire ũhoro wa ngoro ĩno yanjie gũcongoirĩrwo gũkũ nĩ yathũkana nĩngĩathũkire na niĩ thĩinĩ wa rũgano rũu ruothe angorwo he mũndũ ndenda nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wakwĩrire atĩrĩrĩ wewe mama shughulika kwenda shughulika na uende online tondu ũrĩa rĩ nĩ atũmire ũmenye mũrimũ tu wa Kenya. Mũrimũ wa ngo ona gũtuĩka we augire na attitude ya rĩrĩ tarĩ ya gũgũthũkia ngoro no anyita no ũmenye ndagĩtarĩ ũcio nĩwe watũmire ũgĩe na ma ya haha hatina njĩra ti gũkũ no anyita no rĩrĩa atĩrĩrĩ nikio gũtuĩkaga mbara ti citũ. No imagine wagambia no nĩ honeka deposit ya kandi nigetha wambe wĩtĩkie mbara ĩno ti yakwa mbara ĩno ti yaku. He ciugo waririe ciugo tweragwo nĩ Maimatha Maimatha atwĩraga atĩrĩ na nĩ ahurũkire hĩndĩ ĩngĩ atwĩraga rĩu rĩ we thĩna ũcio ũrakũrĩria rĩ ĩrĩrĩ ũrenda ũrĩ ũnũ ndũranyita nĩ ndarĩ na mũtumia ũngĩ mũrata wakwa warĩ na mwana wĩna thĩna o gĩthemba kĩu no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Lucy mũtumia ũcio ũngĩamwĩrire mwana ũcio kaba angĩaheirwo mũndũ ũngĩ rĩ iwe ndagakorwo na mwana ũcio niũ na mũtumia ũcio ndarĩ na mwana ũngĩ arĩ na mwana ũmwe no arĩ na thĩna wa meciria biũ yani ũcio nginya gũthambio gũtwarwo kĩoro nĩ anenehire nĩ agimarire yani na ndĩrenda gũkwĩra mwana ũcio endetwo nĩ nyina na ithe yani mwendere ũngĩ na mwana ũcio ndacokire akĩhurũka mũgima nginya ũmũthĩ mũtumia ũcio nĩ arĩraga na ndĩrakwĩra ũhoro wa mĩaka kĩndũ ta 15 mĩthiru ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũkwaragia nĩ nguonaga ngoro yaku na ndona atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũgererie njĩra ĩyo rĩ tondũ rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya nĩguo hena kĩheo wĩna kĩo na ndiũĩ kana nĩ ũrũwera ũguo nĩ mũndũ na no wega tũkĩarĩrie haha tondũ maandĩko ma Ngai mauga rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo ona gĩkuũ. Rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya wa kũgweta ciugo mũndũ akahona. Wĩtĩkio ũguo ndakwĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkũhe ihinda rĩ ona mũndũ nĩ aceraga kũrĩa thibitarĩ-inĩ ta ĩyo ya Kenyatta wathiĩ kũrĩa guothe kũrĩa andũ arĩa othe marwarĩte ngoro na ciana ta icio wathiĩ ũkarũgama hau mũrango-inĩ ũkagweta ciugo na rũrĩmĩ rwaku tondũ ũmenye Ngai nĩ ahũthĩrire rũrĩmĩ rwaku na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa mwana ũyũ na nginya ona rĩrĩa mwana ũyũ gwatuĩkire nĩ egũthiĩ thiĩte mwakinya India we watigirwo nja ũkĩũrũra kũ o ũkĩaragia ciugo na rũrĩmĩ na rũrĩmĩ rwaku nĩ rũroragĩria mwana ũyũ na he ciugo wamwĩrire njega mũno wamwĩrire atĩrĩrĩ atĩ ũikarage ũkĩmenya atĩrĩrĩ
ona korwo mamwanyu no akorwo atari ho umenye kwina Ngai na Jesu na roho yes riu ni rurimi yes ruraruta wira na ngwiciria korwo mire aciaritwo ni mutumia ungi mire ndangiahonire tondu wa kiriro kiria kingia korwo na mutumia ucio ringi aciarirwo kwa nduriri kana ringi aciarirwo kwa Karidei no Ngai akiona wega atiriri ngunengera ruci mariko maugaga atiriri muhituki wa kigeranio no nginya heo kiheo amen anyitha amen he maandiko thomire wauga atiriri na maandiko macio maugaga atiriri riu ule maugaga wega biũ ati riu tiga maya muthomaga ati Ngai oe Jeremia nginyenda-ini ya nyina aca macio moka thutha he maandiko maugaga atiriri ati ona atanomba ngumba yes cia kumba bururi we wari okuo amen nitariri utanagura mugunda ucio wena guo mwihoko utanaita mahiga utanaita muthanga riu iwe yes nyumba iyo yari oho mugunda ucio wari oho riu maandiko mange maugaga ona atanomba ngumba cia kumba bururi we wari okuo ihoya riri wahoire ati ukira Ngai ati noe mwana uyu ni agaciarwo na ni akarwara riu riri rioka thutha no Ngai atanomba ataneciria kumba thi hindi riu uguo kwari no guo ari kuo amen ruci ari okuo yes na mirikari okuo na kuhona kwa mwana ucio kwari ki kwari ho nikio tuga ni Ngai muthingu very true na ni Ngai mwihokeku andu ni mahuthagia muno maundu mangi na kwenda gutengera muno gukira kiugo kia Ngai niguo no ni kuri andu marutaga wira wa uria Ngai anameka yes na uria Ngai ana mahonia o wenyewe mundu wanarumwo ni nyoka ona akamukwo uguo hĩndĩ turari Thanksgiving ya etagwate murata witu muriithi ile Ngai ne ngiriganiro yari Sunday no turari Thanksgiving ya uria uyu rokite gucokia ngatho ni undu wa kairitu gake amararĩirie Ngũnjiri sorry Ngũnjiri no makaboro ngeciria rĩtwa rĩake ngwiciria nĩ rĩrĩ nĩ gũkenangenire mũno nĩ tondũ wa ũguo Ngai ekaga amen nĩ ndaiguire Kongoya ari ũhoro waku akiuga angĩkorwo nĩ Lucy wĩ harĩa Ngai nĩ ahonanagia ũndũ ũrĩa nĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ Lucy nĩgetha ngũhe kahinda waria ciugo ciaku cia mũico nĩguo ingĩenda twendithirie arĩa othe mena ciana irwarĩte mũrimũ wa ngoro bũrũri wothe handũ warũma na to ciana nginya athuri na atumia na anake na airĩtu Ngai aromahonia amen na mũtigũkua amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo he maandĩko maugaga thakame yakwa ĩkĩrĩ na umithio ũrĩkũ yatonyerera irima anga tĩri nĩguo ũngĩkũgocaga hĩndĩ ĩrĩa ingĩtuĩka ndĩ mũkuũ hau kĩanda hau gũkua ndigũkua nĩ gũtũra ngũtũra muoyo amen ng'anage mawĩko ma Ngai mũndũ ũgwĩtwo mĩrĩ ndangĩakuire ũngĩraga naki ingĩraruta wĩra ũrĩkũ na to arĩa marorĩte mĩrimũ ya ngoro mũndũ wothe wĩna gathĩna gake we mwenyewe ka mwana wake ka mũthuri wake nĩguo ka mũtumia wake ka mwendwa wake any kind of mũrimũ Ngai amũhonie amen herboinire hĩndĩ ĩyo warũinaga atĩa chorus hena ruo ndainĩte hĩndĩ ĩyo ndarĩ na situation ya thĩna ũcio wa mwana ndainire gaka no gatũ kehutie gĩbungo tu na chorus hutia kwĩ hĩndĩ mũndũ ekoraga rĩ thĩ nĩ moritũ marĩa aragerera nacio thũ ciake cikarũrũngana cietereire cione mũico wake inyuĩ mwonaga tarĩ mũico wakwa inyuĩ mwonaga ta itagũkĩra rĩngĩ gaka no gatu no karĩtũka ĩno ndume rorete gũthira gaka no gatu no karĩtũka ĩno ndume rorete gũthira rĩu nĩruo ndainire hĩndĩ ĩyo
tuma India ri mweri wa 3 ri ngina rwimbo rwa gucokeria Ngai ngatho ngina githiwe Ngai ni wiguaga turari horo wa mweri wa 3 mwaka uyu mweri wa 3 2018 tuma India 2017 yes mweri 11 2018 mweri wa 3 yes ngina githiwe Ngai ni wiguaga yes ina githiwe Ngai ni wiguaga githiwe Ngai ni wonaga githiwe Ngai ni wiguaga githiwe Ngai ni wonaga riria turagwita twiyatikaine Ngai githiwe Ngai ni wiguaga na riria turagerera maruaine Ngai githiwe Ngai ni wonaga ati Ngai witu ni onaga na ni iguaga ona ihinda riu urona tataraigua ona ihinda riu uramwita ukaigua takirite ki Ngai ni akoragwo akionana ni iguaga yes ni kahinda tu akoragwo akuhete ugaguthima ukumwihoka nginya ha ukumwihoka nginya ha mundu wa Ngai arikania noguo Ngai akonekana yes Ngai akonekana Ngai ndaherithagia mundu wake kwa ihinda rinene na ndakuherithagia nigetha akunine akuherithagia nigetha ahote gukurugamia ni undu wa maundu maria akwihokeire na ihinda riu riathira nducokaga ho ringi nona hindi iyo nona maundu macio mothe wagereire bara cia mirimu wena warikanirie nacio fiu thini wa ritwa ria Jesu nduri hindi ingi wacemania nacio madakwira riu we ni uikare thi weterere niguo kigerio kiume to ni uhitukite nigetha uheo mushara waku tondu hetwo ni ukuheo niguo ndirenda gukura atiriri ni ndiri murathi ni njugaga guku na ndiri munabii ndiri Daniel Kaburi ndungata hutho ya Ngai na tondu ni wina wega Rusi na ni njui ni wina wega na ni nyendete wini waku muno amen ni ukuhunjia na njira nene muno amen na njira ya wini amen utahubiri sana amina I'm telling you na reke ngwire ndungihunjia moko matheri yes Ngai egukuhe nginya indo niguo ma egukuhe nginya mbia amen na ngwiciria wina rwimbo rungi rweru ndina rwimbo rungi rweru yes na ona ti rumwe tondu ndaina nyimbo ithatu ifuatanite kana rwimbo YouTube rwega muno na ngwiciona ni ukuruthie thuru wira wone tugutura muoyo ndaroinire thiini wa Isaia 55 yes verse 21 65 verse 21 ati nituriakaga nyumba na tugacitura na tukahanda mithabibu na tukagetha na kariki kauga atiriri o ithue ene ti kuhanda sikario ni andu angi aca na ti gwaka nyumba citu igaturwo ni andu angi ti kurera ciana cikagacira ngoma gaciuma thutha ni ithue enyewe ni turikenaga na ciana citu amen ndaini ngiu atiriri no kioyo ne witu na ciana citu tukenagire magai maguo thiini wa Kristo na gutire na mugwe wa bara ukagacira wira-ini waguo wa gutukirira turiakaga nyumba na tugacitura turiandaga mithabibu na tukamigetha ithue amwe na ciana citu ni tugutura muoyo matuko maingi tugocithie Ngai amen riu ni ihoya riega muno ndakwira ma ati turiaga nyumba citu na tugacitura tondu citani ni muru ndakwira ni etagirira andu make magakua kuri andu marekagwo hindi no maka makaukenera kirathimo kia wakoraga ciraikarwo ni andu angi kana hindi no mundu ambiriria wakoraga kaundu karia wambiriria ni karugamia no nyende andu aria moi Rusi andu aria makoretwo makigerera mathina maritu njeragia muno horo wa cigwire cigwa teithanagia rinyo mundu na mundu uri ungi maundu-ini maria mothe mamuhinyagiriria
nigetha muhingia watho uria Ngai akoragwo athanite. Amen. Ni kuri mundu wonete ruci hindi iyo. Riu ni ruci ungi. Na actually ona hindi ria twagimarire no wonagio andu uria ungicera nao. Ona ni kuri mundu ugaga ati nyonie andu uria uceraga nao menye uria uhana. O hindi ria waruta wira wa ngoro yaku na muturire waku. Niguo ndamenya arata aku nia. Tondu ngoro yaku ni nene ya kumenya ni kuri Ngai uhonanagia. Oh yes. No ukorwo wi hau na wina mathina, wina ndwari, ugeretie maundu mothe ukaremwo. No kono rucitu weterirwo tu oke hau agwete kiugo na ndukaire. Niguo. Tondu rumiro wake rwaririe mwana akihona. Ngai agenagia muno tondu tuiguaga ni atemaga njira iria-ini, ni arutaga mai ihiga-ini. Riu ni iria rikureterera gutemerwo. Tiga riu ndakwira ma ni njugaga hindi yo agitema ndiari ho no maria na ndemera. Yes, ni maingi na kundutira mai ihiga-ini. Athake na mundu uriukagia andu aria makuite. Maniguo. Ni Ngai muthingu na ni Ngai munene. Amen. Na ni kwenda mutuike arata aruci eroreri a mitambo ya nikio kiigaga na hari undu ungi gukurathira ruci wi muhunjia. Amen. Ega wajie kumenya uria gwika. Wajie kuhunjia Ngai. Amen. Na njira ino Ngai ni ahonanagia. Oh yes. We wina uira. Ngai ni ahonanagia. Niguo. Ngai ni ahonagia ciana. Ngai ni atumaga mutumia wina mwana murwaru. Niguo. Agie na ngoro nene. Amen. Nigetha witikie wi muhunjia. Anjiriria kuhunjia mundu wa Ngai. Amen. Riu ukage ha wi muhunjia. Na ni nguhunjia. Riu oro cio wa kuhunjia ri cia wi mundu wa gatano kunjira. Hunjia. Na ngane nguhunjia. Ikatiriri ukawambiririe guku ni gukuhe platform. Thank you. Uke twambe tuthome uhoro wa Isaia iyo. Ngai ari tuheaga nyumba na ithuĩ turi ikaraga. Amen. Riu twarie na njira ya wari. Ithe tiguo? Kindu kiria ngwenda ni ngwenda utuhe ciugo ciaku cia mwisho. Oh yes. Uri ungira ndoya. Wa mbere andu ano ndimere atiriri. Waya ukorwo hau we muhinyiririku muno. Wagite mwihoko. Wa ukorwo hau wina mundu murwaru ringi utura gitanda-ini kana wingirite gitanda-ini kwa ihinda ritari raihu na nduyu gwika atia. Kindu kia mbere no ngwire uteithio waku wothe ukuma kwi Ngai. Amen. Kiria urabatara no gucuthiriria tu mutharaba utari no ndungi tondu twiragwo mandiko moigite mwisho wa mundu niho kiambiriria kia Ngai. Na ndagikwira uma na kihoto hau ukinyaga mwisho hau niho Ngai twambagiriria. Na gitumi kiu gioguo ni giki hindi ciothe ungikuira mirigo yaku ni kuhe uheaga Ngai akurelax akaguteithia. Tondu riu ni onaga atiriri wina hinya muno wa kwikuira ni uronekana atiriri wina energy muno ya gwika uguo. Ni no nyende kwira mundu uyu atiriri thimu ino tha ici haha ri no ingie muno ni tondu ngibatara ibuku ri no njoe thimu ino na ngwehererie nigetha uhuthire ibuku riri. Ucio ni wira waku we wa moko maku na meciria maku ati wa kweheria thimu ino no mige position ingi. No ni kuri wira wa Ngai uria we utagirwo gukorwo giteithia Ngai. No ngitinda ona wigaragarie ona urarenja ona urare ugikate ona uthi kwa hoi ariku ona uthi kana ku ndungihota gucenjia. Solution yaku ikuma kwi Ngai. Kwihoka Ngai na kumuhe wira wake. We ruta wira waku wa guthaitha Ngai. Hinya waku niho kinyite wakinya hau kumania na hau wihoke Ngai. Na ndukanatirike mundu uria winake ati tondu ena thina tondu rucio gutiuikaine. Ni testimony iria ndumana ndehera negative mundu akanja maithu twari na kana tagaka no ndigagicokire gakirwara no waku nie kuhona mundu ucio gokaga kuonia atiriri thina toyo ri wanaga kuhonwo ni aingi no umani atiriri we thiini waku ri niki kiu niki kiu wiigiire hinya ucio winaguo ucio Ngai akirite thiini waku ona angikorwo ni oneka to tari muingi Ngai arabatara kau kanini kawitekio kau kanini winako ukahuthira kwa ihinda riri na Ngai ni akuhonia murwaru waku undu ungi aragiria murwaru waku ona angikorwo gitanda-ini ndaraigua na matu maya ma mwiri mwaragirie tondu thiini wake ari muoyo mwirage ciugo cia kuhona na ndukanathinikanie mundu wothe wina thina. Amen. Mundu murwaru ndukana muthinikanie ndukanone tatari wa bata tondu rucio no kire gitanda-ini kiu
very true no kire gitanda-inĩ kĩu na kwĩ mũndũ ũmũthĩ wĩ ICU na nĩ egũtũra na kwĩ mũndũ ũmũthĩ wĩ barabara ũtarĩ handũ na rũciũ ahurũke koguo ndũkanamene mũndũ nĩ tondũ wa ndwari no ngĩgakora mũndũ handũ ũrabatara ũteithio hihi nĩ ndwari kana no ndwaragerera ndukanage kumuteithia ungikana korwo tu wina njira ungihũthira umuteithie ukanamuteithia na ndukanehe gitumi uguo ngwenda kwira mundu wa Ngai no gie na hinya uthi na mbere kwihoka Ngai na uthi na mbere na kugia na witikio amen Ngai ni egugwikira amen icio ni ciugo njega muno na uhoro uria wa ma ni ati gutiri mundu ukegwatie auge ndaiguire so long as ni uraigua ruthiomi ruru ni ngwenda rucio tutigire namba yaku ya thimu officially area yaku na mundu wi hau uguo tu by the way ruci ndegukite kuhoya mbia Nabe njuge hau ruci araruta wira wa mbere kuhona oi Ngai witu arogocwo Ngai witu arogocwo muno na mire Ngai akahe hinya na muthuri waku ndamuhurira tharutia iyo ni yaku na tuture kwa Ngai gathuri tondu nuona kaire tukau niko gatumire uke kwa Ngai uguo no kono wetagirwo uke kwa Ngai kahone yes na uthi ugithirie muthuri ucio muno na no nyende muri uka nake haha murahe Ngai ucio akiri wega ini uratha kana kumbura Ngai angikora watu iteitwo guthie bathi ni witie bia nyanirire no guka ndakwira tuke tuge Ngai ni ekaga it is true ungikora wi hau na no wende tugurire mirikaria kanyuage iria tu hau rugo tinyuaga ndawa kanyua karia no thiu kageithie muno kageithie na njira nene munene muno thaici ndikoro tuhe namba yaku ya thimu officially yes namba yakwa ni 0721 150 110 is 0721 yes 150 yes 110 0721 150 110 iyo ni namba ya Lucy Irungu mugithiguo 0721 150 110 yes Ngai akurathime amen wekawega muno ni guka na ukage maingi fiu wakira wenda kuheana uhoro uthie thi ngima niguo ukahurira ma kajira mbuzi ni aje ni ndira ukakuhujia nasikia kuna kitu nataka kuatilia you just come thank you so much birago no ni mihingure na Ngai witu amurathimio na inyu ni ndu wa gututhikiriria twihaha na Lucy na no joke ngatho officially cia mundu wothe warugamire na Lucy hindi iyo hindi iyo mundu wothe wagire toro mundu wothe wa werire Ngai tu aririkane Lucy mundu wothe warutire ndururu yake ni undu wa mwana wa Lucy da niwe miri Ngai witu akurathime muno na kuhingirie uguo we witarite ni tondu etagwo Ngai amen 0723023684 ni namba ya mitambo ya nikio kiigaga na ndiraga gukuririkania turugamirwo ni kambuni ya Boma Epic Homes ni endia a migunda na migunda yao ikuria na nyuki ni ya 50 by 100 marakwendia ciringi 195 deposit ni 60 icigi ukarihaga o kahora na ofisi ciao ci haria tauni Nairobi Shikarume Siamcourt 3rd floor room number 303 namba cia thimu ni 0720699701 na Ngai witu amurathime asanteni shalom hihi ni ati kuigithia na ngundu noguo uigithia ro tawithagia thogora Boma Epic Homes tuna project njeru kuria mwena wa Nanyuki iria retwo Nanyuki Epic Garden ni ndagika 30 tu kuma Nanyuki town handu etagwo Segera kuria tuna broti cia 50 by 100 iria twa kwendia thogora wa ciringi 195 besha farifari na woka waigithia 60 icio ingi tugakuhe mweke wa mieri ingi 6 urikie kuriha kundu guku kwina mai na thitima ne teri munoru na kwina mathibitari macukuru ona ningi wabici cia thirikari kana cio tungata wa muingi tocera wabici-ini citu kuria Siamcourt Shikarume Road room number 303 ngorofa ya gatatu kana tuhurire thimu namba 0720699701 0720699701 Boma Epic Homes we bank on soil.